Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Ni nandika gitwa DPP na kengwire mwathani ena wira ungi munene muno wa gutumira mundu ungi nguo ni tondu njaga yake ni ireketie kuono ndirariririo horo wao. Reke ndimutware ukahora mundu ugwitwo Kamau wa Toria ri uria moikaine marutanagia wira na mundu ugwitwo Martha Hingari. Martha Hingari ni ugire ni athie kwamba guthoma acoke eta mwarimu tondu ari kindu gitagwo attachment ni akiugire athie kanibacite arikie guthoma. Riu ri mundu ugwitwo Kamau wa Toria ni aragikorwo akiandika ndumereri haria Facebook na arakiuga ati nywe ndio mwendaga mwiro na ki ndio mwendaga mwiro no tondu mutiguaga. Ndirauga atia ni aragikorwo akiandika haria ati he muini wa nyimbo cia kugoca mwathani he muini wa nyimbo cia kugoca mwathani wa ruruka ruru rwa Sara agikoretwo nake akionania njaga yake. Yes, reke gutwari ukahora. Kamau wa Toria kuringana nake ri ni ati muini uyu ri magikorwo makinyitana na muini ungi munene uria ni wa muhiriga wa Abrahamu na muini wa Abrahamu ri ari ekaga campaign cia kindu gitagwo Azimio kana team Azimio ari mu Azimio kuri ari mu Azimio gwiciri no kio nake agetirie Azimio koguo ari mundu wa Azimio na kahinde kau ka politics ni makianjirie gukorwo makidate ni ta kudate na mundu na muhikio uria ni muini wa nyimbo cia gospel no makidetaga ri ni makianjirie gucamania magagicamania ona he andu magicamanirie muhikio akira njamba ino atirire ni by the way kuria gicagire ndina mwako urathie na mbere na nie ndeta na ru nie ndeta muhikiri ndika no njikiririe kanyamu akimwiro yani ndika ni wetu story tu tugethiaga uguo ati nie ndina kamwako gicagi ndwiki nie nayo jameno ita njambari igikiuga ni sawa sawa nie niko support akimunegera ciringi 650 niguo athie na mbere na mwako wake kuria gicagi ndikio kana ni gicagi kana niku na kumania naho ni twakianjirie kuona muini fulani wa nyimbo ici cia kugoca mwathani akiuga ni aragiaka na nyumba igikiakwo nyumba no iragiakwo no riu ri oria akenegerirwo mbeca icio ri nake noguo akianjirie gutuma nyamu ciitagwo nudes icio ciitagwo nudes nake noguo akianjirie gukorwo agicituma na riu ri o magethie na mbere o wega no ru thutha wa githurano kuhana ta giathira uguo ri muhiki uyu ri mwena kurengerwo mbeca ri ni akihandie ta mahitania kana ni agikorirwo akiuga ati we contract yaku ni ta yathira reke njethe mundu ungi uria mundu ucio nake ri kumbe ni uria we arugamite giti gia senator kuria mwena wa Murang'a. Yes, kogo rumuhikio ni atigana no uyu wa munengeriete mbeca athi kuri uria warugamaga senator kuria Murang'a. Riu agitigana na Njabeno no ikemenya atiri ithe ndie na nude ciaku gucianika gucianika tondu ni agikoretwo akimubroki. Riu nake ri ndarakirekereirie nude na nude icio ri ithe tiye marakiona koguo ri na ungenda kumenya maguku by the way ri mundu athiaga haria comment section ine na nie ndiraikirukire moja kwa moja nie ndita DPP ndirathi haria comment section ine korora wega ri reke ngwire mundu amenyaga manandu aria makomentaga ndirakiona comment ta ici ndirakiona mbica ingi ta ici cia gukiuga ati uria ungikorwo ari na mwako mundu ti ungi na nie ndarora wega ri ndeka uthuthuria wega ri kuringana na comment ine ri uria ungikorwo mbica ici ni ciake ri ni mundu witagwo Magi we